Thoko-inĩ ya Kajiado, kĩara gĩkĩ gĩa gĩko kĩrĩa kĩrĩ na kĩhera kĩũru nĩkĩo kĩratũnga mũndũ kĩrĩa kũringana na onjoria gĩikarĩte ihinda iraya gĩtekuona mũndũ wa gũkĩeheria. Onjoria marauga nĩ mageretie gũkaya moke mehererio gĩko gĩkĩ no mationete wa kũmathikĩrĩria na gũtiga amwe matarĩ na wa gwĩka o tiga gũka kwara indo ciao igũrũ rĩa kĩara gĩkĩ. Hatuna wale wa kutulokotea uchafu, hatuna wale wa kutuangalia usafi tuko wapi. Tumekaa kama watoto tima wale hawana mwenyewe. Sasa hii chabu kiko na vigunyo zinatembea kama watu, na hiyo ukikaa chini hapa ukiuza siku ya soko, huenda ikawa utamikuta kwa suruali ndani. Marorota thirikari ya kaunti rungu rwa gavana Lenku makĩmathitangĩra gũthaya wĩra-inĩ wao andũ ethĩ thoko-inĩ ĩno makiuga ona nĩ kaba thirikari ya kaunti ĩmahe wĩra wa kweheria gĩko gĩkĩ handũ ha gũthiĩ na mbere kwanĩkĩra mũingĩ ũgwati wa mĩrimũ ya gĩko. Na tunashangaa hata hii ushuru inaendanga wapi, kwa sababu hata hawawezi kutuondolea uchafu iko nyuma ya soko. Watu wa soko wakija hapo wanapanga vitu zao juu ya uchafu. Nĩ atũbĩrĩte ndiramenya kana nĩ mũgayo wa thirikari nene magĩte kũgaĩra county government mbeca nĩ makaga mbeca cia kũruta takataka no haha ĩ haha nĩ gĩkuũ kĩ haha gĩkondeirwo maitho na andũ matingĩaga gũtandĩka tondũ marenda kĩ mũtu o mũthenya o mũthenya o mũthenya kũringana na maica ũrĩa makĩhana ma raundi ĩno. Na county government ya Kajiado nĩ ĩremetwo nĩ wĩra ũyũ na tũgeretie kũmera matũhe ithuĩ tũrĩ ta mbeũ njĩthĩ wĩra makarega na rĩu nĩ tũrageria kũmera meherie gĩko gĩkĩ haha no nĩ tara maratũmĩra gĩthũri matirenda kwĩrwo nĩ mũndũ na waria magakwĩra nĩ ũraria ũru. Kũringana na CC wa marĩa marigicĩirie thirikari-inĩ ya Kajiado Leina Mpoke, wĩra wa kũngania gĩko waheanirwo kũrĩ mũthubarĩ wa Kajiado noguo nĩo mabatiĩ gũkorwo magĩcokia ciũria cia gĩko kwaga kũnganio. Tũtirĩ na ũtheru ona hanini wa thoko ĩno itũ ya Kajiado na rĩu no twĩre gavana witũ Ole Lenku atũteithie atũrutĩre takataka ici ciĩ gũkũ Kajiado thoko-inĩ tondũ nĩ tũretigĩra kũgĩa na morwaru maingĩ, nĩ tũretigĩra nginya ona ũrĩa thoko ĩhana. Twalia kwa serikali mtuokolee jahazi, tuko kwa shida ile inaitwa shida. Serikali muko wapi? Watoto wetu wanapita hapa, wengine hawana miguu, hawana viatu, wanakanyanga ile uchafu huko hapa, vikunyo inaingia kwa mwili. Sasa tutapeleka watoto hospitali wakatolewa vikunyo huko kwa mwili. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.